Mathaini ma miaraho obitha ucio hamwe na arunake marathiaga na mbere na wira wao haha riria ekinaĩ atatu aria marerikana marehithĩte gĩthaka-inĩ gĩkĩ maramaumirĩire na kũmatharĩkĩra. Kuratuĩka marambire kũgũtha obitha uyu na gĩciko gĩa tĩri mũtwe na agwa thĩ marahota kũmũtunya mũcinga wake. Walikuwa kazi katika njia ya kutoka Murang'a town kuelekea Sagana, ambapo wakati walikuwa katika mahali yao ya kazi karibu na reli, wakiendelea na kazi watu walitokea tu wakifuata reli nomo, hawakuonekana kama wako na shida, lakini wakati walifika karibu na barabara wakashambulia askari moja ile alikuwa pande ya kushoto. Riboti iria yandĩkithĩtio nĩ mũrunawe mũtumia uria mararĩ nake hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩno arageririe gũthiĩ kũmũteithũra araremwo, ekinaĩ aya makĩrĩkana maramũrutĩire mũkana wa kũmũratha na kũmũraga amakuhĩrĩria. Katika harakati hiyo askari yetu aliumizwa na silaha butu na bunduki yake ikachukuliwa na nguvu na watu na wakatoroka wakifuata hiyo reli wakirudi na upande wa Murang'a town. Munini wa komishona kaunti-inĩ ya Murang'a akiuga ekinaĩ aya maracokire gwĩthara na nduthi na mĩhang'o ya gwethana nayo nĩ yambĩkĩtwo, akiuga mũcinga ũcio nĩ ũgwati harĩ mũingĩ amu ũrarĩ na rithathi. Katika sisi upelelezi wetu tumeambiwa ya kwamba kulikuwa na pikipiki ambayo ilikuwa inangoja hatua fulani, na hao watu wakati wamemaliza kuinyang'anya wameenda na wakapanda pikipiki wakaelekea pande za Murang'a. Tujui kama ni Murang'a town ama wameenda sehemu zingine. Mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũrĩtio kũhũra riboti o yothe mangĩkuwa no ĩteithĩrĩrie borithi gũikia ngono ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.